Ndũrĩrĩ cia Ũkabi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ imwe cia iria irũmĩtie ũndũire wao makĩria nĩ kwĩhumba matonyo ma ũthaka marĩa mathondeketwo na ciũma. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa Ũshanga Initiative kĩrĩa kĩrehete atumia hamwe magathondeka matonyo maya na kũmendia, ciũma ici nĩcio cionanagia ũthaka wa mũtumia ndũrĩrĩ-inĩ cia Ũkabi. Like in the Maasai community where I come from, a woman would not be married without being adorned with a lot of beads all over. And in fact, it used to be that the husband, as he prepares, as he pays the dowry, he sells the biggest bull to get enough money to buy the beads which he'll take to his in-laws to make ornaments for his wife to be. Ciũma ici iria kaingĩ cigũragwo nja wa bũrũri no cihũthĩre makiri ma mbeca kũhumba mũtumia ũmwe. Relatively, for a woman to be really well dressed, you are beaded from head to toe, and that's a lot of money. It's nothing less than 50,000 just in one dressing. Rĩrĩa atumia aya marika kwamba matonyo maya no nginya marũmĩrĩre ihũa rĩrĩa rĩratwarana na ũrĩa rũrĩrĩ rwao rũthondekaga ta ũrĩa tũratarĩrio. And in Kajiado, these are the main colors that they use. There are other Ma communities may use different shades of blue, different shades of orange, but it still follows the same pattern that you have to break it with a white one. And Narok people love this deep blue. If you find most of their beads are always having a prominent deep blue. This is West Pokot. These two are from West Pokot. If you see, their colors are completely different from the Ma counties, because to them they'll put a yellow next to a red. Oho, ndũrĩrĩ cia Ũkabi iria cikoragwo bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩ cirĩ marangi mao. Maasai from Tanzania, from Simanjiro. So, in fact, among the Maasai communities, they are referred to as the ones who put on white beads. Most of their beads are white. Matonyo maya nĩ kĩmwe kĩa indo iria cigucagĩrĩria agendi gũkũ bũrũri-inĩ, na oho atumia aya makona umithio wa o mũthenya gũkũ magĩthiĩ na mbere kwandandũra ũũgĩ wa kũgemia indo ingĩ cia nyũmba kũhũthĩra ciũma ici. Ngĩribotera Inooro TV, Getwa Karo Kĩnyugo Mwaũra.